Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ni icakaite uria uthii wa na mbere matura-ini ukoretwo ukinyitwo migwate ni uteti bururi-ini uu ati mutongoria angikorwo ndaranyita thirikari mbaru ndakinyagirwo ni uthii wa na mbere na aria manyita thirikari mbaru magatura mamituragiria maru niguo mamukire kiria kimakonie gukuria matura. Kiria gia tumire kurehwo devolution ni uhoro wa kunina uhoro wa siasa mbaya maisha mbaya ati uko mutire rumwe na president ati ndukuheo development na katiba ni very clear yugite functions kana maundu maria thirikari cia matura ciaguo ni gukorwo cigika na iria cia function iria nayo thirikari nene yaguo ni gukorwo igika. Ikundi ici irauga thirikari nene ithiete na mbere na kuhotomia ugayania wa mahinya kuona ikoretwo igitabania tabarira iria ire rungu rwa thirikari cia matura thengia wacio gukorwo na utongoria mwanya. No uhoro wa thoko, uhoro wa mabara ma matura, uhoro wa kudrill mai kana kwenja mai ni undu mwega muno, not ucio ti wira wao. Reke manengere mbeca icio gwi county irute wira ucio. Moritie bunge ya Senate guteaniria watho wa NGCDF muabici ya mubunge ndiathiriirwo gukorwo igitabania tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini. Na tondu Senate nio monekete nio mena mutwe mwega bururi uyu turamahoya bill yo yoka Senate mumirege tondu uguo niguo watho urauga andu reke marute wira wao. Oho moritie kigomano gia thirikari cia matura kiria kiarirwo kaunti-ini ya Homa Bay gikuruhanie anyiti itemi ngurani no ti atongoria a ngathi cia iguru tu. Devolution conference is very expensive, not affordable for civil society working on for marginalized and persons with disability. It's extremely expensive. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Karega Wabuthia.